Thukuru ucio uri wina muigana wa arutwo 600 ukoretwo na irathi ciakitwo na ndoro gwa kahinda kanene. Mbeca icio ikuhuthirwo gwaka muigana wa irathi 8 cioro cia tumwana, mutaratara uria wirigiriirwo kurika thutha wa mweri umwe. Omonde gukwitangi nitwarikanira nitawajengea choo 2 na nitawajengea pia uraino ya vijana. Sababu ni vibaya sana watoto wakienda msituni kwa choo. Hata kama hakuna kitu ingine, jamani, tujengee watoto wetu, sababu hao ndio watakuwa leaders wa kesho, sio? Aciari hamwe na arutani ni makeneire ikinya riu, makiuga wagi wa irathi ni ukoretwo ukihotomia mathomo thukuru-ini ucio. Riu ni tukenete muno muthenya wa muthi ni undu wa kuona maendeleo mera meku muthenya wa muthi. Riu ni tungekena muno ni undu wa maendeleo ciana kuma kirathi kia ndaka gwakirwo kirathi kia thiga, macio ni maendeleo mega muno mara tungikwa tukenete tweta aciari metangi. Ningenete muthenya wa muthi ni kuona andu guku maguka gututeithia ciana citu iraturite tiri-ini, irathi cia tiri makiinuka marakorwo mahana tiri, no riu ni tukenete tondu turakirwo irathi cia mahiga. Na muthi ni muthenya wa gikeno muno tondu ni twahota kwionera maendeleo no moke guku Itangi tutuire tuikaraga cukuru ya ndoro. Munini wake munini wa gavana oritie kugia na uteti wa thayo na uthii wa nambere gicigo-ini kiu gia Kirinyaga. Siasa ile turathi kuambiriria ni cia maendeleo. Hatutaki siasa ya mdomo. Tutikwenda siasa cia miromo, tutikwenda siasa cia mbara, tondu mbara ti ucuru. Siasa cia mbara tutikwe. Ithuĩ turenda siasa cia thayo na maendeleo, siasa cia gwaka na gukuria, na nikio tukire guku twambiririe mwako tuthie na mbere. Thukuru ucio oho ni ugukorwo ukigunika na maĩ matheru ma muberethi, mutaratara uria urugamirwo ni mwonjoria ucio. Handu-ini ha Inooro TV, njithagwo Simon Macharia wa Wangui.